Namba ya arutwo arĩa marahotire gukinya grade ya kuingira university mwaka uyu ni arutwo 70,73 na uguo ni kuga ati arutwo 541,979 matinahota kuona mieke ya university guku bururi-ini. Namba ino ikoretwo ikiongerereka nona gukiryo uguo mathukuru maingi ma kothi cia moko maria mari rungu rwa Technical and Vocational Education Training TVET makoretwo mari kivege undu ugikuruhanio na witukio muhituke ni mahinda. Ogo tutingitinda tukiuga ati gutire mawira na kwena opportunities ni undu wa mentality cito meciria maretwo aciarirwo namo aciarirwo mageciario namo na aciarire bakwamba ku encourage ciana ciao no mwaka tucenjie meciria. Riboti ya urume wa mabũrũri ya mwaka muhituku ironania bũrũri wa Kenya niguo tongeretie Afrika ya irathiro hari wagi wa mawira wa gicunjĩ kia 39.1 harĩ igana. Ũũ nĩ thengia ya gukorwo ati kwina unyihu munene wa ataramu a kothi cegemaine na githomo kia moko kumana na namba nini ya arutwo arĩa mamathaga ũũgĩ ũyũ. Kuringana na statistics ya dometagwo Technical Vocational Education and Training Authority, andu acio ni maretekera ati Kenya ndingihota kwa Vision 2030 itari na mafundi na currently maraiga kwina shortage ya 30,000 technologies ucio ni mundu ina higher national diploma, 90,000 technicians ucio ni mundu ina diploma. Kuringana na mrugami munene wa bodi ya guthurima na kuhitukia aruti a wira matuko maria kothi ici cianyururagio ni mahituke ni mahinda kuona riu ataramu aya nio maravatarania handu thi ya ruma. Mawira ma moko tigeko na tikuga ati ni mawira ma andu aria magwire kigerio kana andu aria arito cukuru ni mawira mangitwara economy yitu mbere kuria tororete. James Karanini umwe arutani a kothi ici uria ugite ugi uyu niguo koretwo kimuhe uboco wa umuthenya na kuri we wagi wa wira ni rwimbo atoi mukuire. Uyu wa moko ni mwega tondu we ni ukuhota kwiyandika o wika no wige wira ukiendi indo ciaku no uraruta uyu no urutage wira as an extra bread no korwo wandikitwo ni mundu na bado no uraruta wira uyu outside there. Ica ikuhi thirikari ni ikoretwo igikira githomo giki amukena itemi nene hari gukinyania kioneki gia Vision 2030 rondu umwe na matanya mana ma mutongoria wa bururi. Ministry ya githomo ni irega kweruhia kothi iria irathomithio mathukuru-ini maya niguo tigera ni iratwarana na mahinda. Hamwe na uguo mutaratara mweru wa githomo kia 2663 urongoreria uhoti wa murutwo, uthunduri, njira cia kiru cia ukinyaniria, biacara na taranda cia arutwo. Tondu ureka undu uria uturaga wikaga chances ciaku cia kunyitwo na ciothe 80 ciho. Kwa ihinda riri bururi wa Kenya wina bodi yoikaine ta Kenya Engineering Technology Registration Board ya guthurima na kuhitukia arutwo aria mekite kothi cia engineering ikinyaniria rirongoria kugacirithia kothi ici na motungata macio. Wona engineer na architect acora nyumba yanjia gwakwo gutirare na bodi ya kurora kana kwirwa wira ucio urathie na mbere. Riu bodi iyo irokire ku bridge that gap. Nona gukirio uguo thirikari ni orotetwo hari gucambicũka kwa riri wa kothi ici miaka ya hau kabere ndurio rituhitie mihango ya kururumura githomo giki. Tokorwe na framework yena focus view oroyo wa mawira ma moko tondu hau ne sector yena mawira na opportunities yanake mangetikira maigire githomo ta kiu mangiona mawira mago contribute to the economy ona mone ni nombia cia maundu mao an income Utaramu wa kothi cia moko uravatarania handu hothe kuma irio turiaga, indo cia nyumba, ngari tuhuthagira, mabarabara, manyumba tuikaraga rondu umwe na njira cia ukinyaniria. Uguo ni kuga ugi uyu niguo muthingi munene wa uthii wa nambere na ugaciru wa ugi uyu ni ugaciru wa miturire ya Kenya amu wina mieke kiodorita. Bururi wa Kenya wina unyihu wa ataramu makiria ma 500,000 aria marabatarania mawira-ini matiganite ma miako. Naguo ni kuga korwo mbeu njithi no mahote kwigwatira miekeno no makorwo makigunika na njira nene miturire-ini yao. Handu-ini ha Kameme TV ni njitagwo Kariuki wa Wachira.